Maithori mapeni na waboi ni mumaraba gutucorera bica ya ruo ruria rukoretwo rumuhinyereirie na ciuria nyingi ciani nginyagia ri ruo ruru rugathira. Waboi arwarite murimo wa ngoro gukorwo iri na mai undu uria utumite ciiga ciake cia mwiri gwikururia hari uruti wira wacio na kumurehera mitangiuko mitheri. Thina uyu wothe ndeno ni kaiba na kuhuma na maguru ndingihota guthii ciero ni nyimbu ona guthii kioro ndihotaga. Penina Waboi mutumia wa ukuru wa miaka 37 na mugwanja ataririe ndwari yake yambiriirie mweri wa 10 mwaka muthiru na thutha wa guthii thibitari no ndawa cia gukiria ruo akoretwo akiheo no indi murimo wake ugithegea na gutuika murigo murito makiria. Twaingirire Januari, twaingirire mweri wa 10 mweri 5 twaingirire tukiuma kuu Januari 6 kwoguo ndithe bayothe idwe ona tiamenyire ni thiko kana ni atwerofu kana ni a kana ni atwedify ni ndari oroku na mwana wakwa riu ndagitari hindi yo athutha ikara hinda ruine ne ri riu nirio akimwiraga riu ri na tondu ni uikarite guko na ni uturite ri riu we ri uthie unywe dawa dawa ni tugukwandikira dawa ha na tugukwandikira dawa njega riu no nie ngamuri ati riu ndagitari ni ri ni wona na ndi guko ni ndihota nginya kugura dawa aikora murimu wakininwo ni dawa ati ni ciakwa cia kugura ri mwana ugithe ndagagikua tondu ndire nginya na hinya. Waboi ura ni nyina wa mwana omwe aretariria aihuirwo ni ruo ruingi augite gutiri undu angihota gwikira kuona maguru make ni maibu na nda yake oro nayo no nyimbu undu uria umucungiriirie mitangiko miingi. Githie bagathi nikuo ndirathondekagirwo ndathie bagathi ma ndaikara kungaikara wiki igiri magacoka makahe rutha makanjira ati nie ni ndirarega nginya kuinuka kamera nie ri tikurega ndirarega kuinuka ona ngene muno riria ndiroka kunduta guku ngathondekwo nigetha ngie inya. Nyina wao Tabitha Muthoni aroiga ni ageretie njira ciothe gwethera mwana wao tungata wa urigiti mwega thabari iria atarire ndikoretwo iri hothu kuona gwake gutigitwo gutari na kindu angenyita endie. Ndirahoya tu andu a wendi mwega moke manyitanira na andu a Kameme tondu ndanona magiteithia na mandeithia Ngai wa muoyo ni akumarathima. Ngaire MP witu Michael Mucera adeithie na nigetha adeithie ni iguru ya mwana uyu wakwa handu hanie ngue ni tondu wa gwiciria ri adeithie mwana uyu wakwa ahone na nigetha nie njikaikare ndimurere hamwe na ndere acio angi. Ungienda guteithia famiri no no umakinyire kugerera thimo namba 0717185017 haduini ya Kameme TV kuma kaunti ni ya Nyandarua ni jitagwo Francis Mwangi wa Wawira.